Rwimbo rwitũ rwa kwambĩrĩria service nĩ rwimbo tũkũingĩra na kumtegemea Mwokozi. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi Kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. nafurahi kwa sababu Nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami daima. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Ngai Mwene-Hinya-wothe nĩ tũragucokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku na kĩrathimo gĩaku kũrĩ ithuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũngĩ na ihinda rĩngĩ mweri ũyũ wa gatano, na nĩgetha tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku tũkwambararie ona ningĩ tũkũgoce ithe witũ wĩ ũtũũraga muoyo. Nĩ wega nĩ tondũ we wĩ Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ ũgũtũũra wĩ Ngai, na ithe witũ wa matu-inĩ nĩ wega nĩ tondũ ndũhoyagio nĩ maũndũ ithe witũ wa kĩrĩkanĩro. Wĩkaga Mwathani maũndũ kũhĩtũkĩra tha ciaku na wendo waku, na nĩ kũhĩtũkĩra tha icio na wendo waku Ngai watũkinyithia gĩikaro gĩkĩ. Ĩtĩkĩra kwaria na ngoro citũ Roho Mutheru wa Ngai. Twanyigana nĩgetha Mwathani wĩtĩkĩre kũneneha ona wĩtĩkĩre gũtũhũthĩra. Mwathani nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Twagoya wĩtĩkĩre gũtũhe kĩambĩrĩria kĩega, gĩtagatĩ ona ningĩ kĩrĩkĩro kĩega, na tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tume twĩna rwĩmbo rũngĩ rwerũ rwa ũhotani Ngai, rwa kũhonio ona ũhoro wa kũrekerwo nginya mehia, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ tũrenda kũmũkaribithia thĩinĩ wa service ĩno ya kiumia gĩa gatano thutha wa Kuriuka. Nĩ tũkũhingũra mabuku maitũ ma mahoya karatathi namba 1. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aikare na ngoro yaku. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ kiugo nĩ Roho wake, tũkĩrĩrĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ. Tũrĩ agai hamwe na mũriũ.
niundu wa kweruhio thiini wa roho nitutuikite umwe ngukena ri ni inyue atheni ni gukorwo uthamaki wa Ngai ni wanyu ngukena ri ni inyue muhutaga riu ni gukorwo ni mugacoka kuhonio ngukena ri ni inyue muriraga riu ni gukorwo ni mugacoka gutheka ngukena ri ni inyue aria andu makamena ni gukorwo igai rianyu ni inene kuu iguru kwihingo iroka ona riu no nginyu aria ahoi kuna makahoyaga ithe witu na roho na mamuhoyage nama amunita acio ithe witu acaragia matuike a kumuhoyaga Ngai ni roho na wara mamuhoyaga no mahoyage na roho na mahoyage nama tugiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia na uhoro wa manduri thiini witu na tungimbura mehia maitu tuherete na mana tumwihokete Ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni turekera mehia maitu ni undu ucio reka itumburire Ngai mehia macio maitu twenyihitie ithe witu wa tene na tene umbi waku wothe ni winainaga ni undu wa hinya waku ni undu wa Muruguo Jesu kristu nitwota guthengerera giti giaku kia unene mwathani nitwititie na tukaga kurumirira njira yama ngoro citu nituhire muno ni murigo wa mehia mwathani tuiguire tha nitwahera na tugatware mehia maitu tuiyurie thayo na gikeno gia kurekerwo mehia na ututherie ututware ngoro citu na undu wa ukengi wa kristu ucio wakuire na kuriuka ni undu witu amen. Ngai uria ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni akenagia ni mwihia wiririte na akamurekera ninge akamwamukira na akariganirwo ni mehia make mothe kiraniro kia mwathani ni ati ni atuoheire aria makuite ni mariukite na aria morite ni monekete niguo wega na utugi wake igutura nyumanire na nyuma matuko mothe ma mioyo yanyu na mugutura nyumba-ini ya Jehova matuko matari muthia Amen. Kurathimwo ni andu aria othe maturaga nyumba-ini yaku magaturaga mainaga uhoro wa ngumo yaku gocai mwathani ritwa ria mwathani rirogocwo tutuike makurugama kugocwo kuroge kwi Ngai ithe uria kiambiriria kia maundu mothe kugocwo kuroge kwi Ngai Muriu uria watuikire mundu wa mundu kugocwo kuroge kwi Ngai Roho Mutheru uria wethagia na twikira hinya mwathani Ngai witu tene na tene amen. Ninguingira ngingo-ini ciake na ngatho ingire na ugoci kiugaga muthenya uyu uheanitwo ni Jehova janjamuke tondu ni angenetie janjamuke tondu ni angenetie janjamuke tondu ni angenetie. Ngai turugame o uguo nigetha tuthomere thaburi ya muthenya. Thaburi ya muthenya wa umuthi tukumiona thiini wa thaburi 30 ninguthoma ningukikosa gutugerie we Jehova tondu ni ungucitie na iguru ugakiaga kureka thu ciakwa ingenerere Jehova Ngai wakwa ndirakurireire nawe kuonia ni ukionetie Jehova ngoro yakwa ni umirutite thi o kwa ngoma ni unjikairie na muoyo ndige gutonyerera irima inirai Jehova mumugoce inyue muri uiguano nake ritwa riu riake riamure mukiri cokerie ngatho amu marakara make no makainda kanini ende mituganire yake ni ya guturia mundu muoyo kiriro no guka kiraragirira waheini na rucini gwa kiroka ngemi nie akwari riria ndaikaire ngaceire ndoigire atiri ndire ingo ngenyenyeka we Jehova ri tondu wa mituganire yaku ni warumitie kirima giakwa renge ukeitha uthio ngimaka ngicoka
ngĩgũkaĩra we Jehova, nĩ Jehova ndagĩthaithire atĩrĩ, thakame yakwa ĩna umithio ũrĩkũ? Ndatonyerera irima tĩri-rĩ, nĩguo ũngĩkũgoca, nĩguo ũngiumbũraga ũhoro waku wa ma. Jehova, igua ũkĩnginyĩrie wega waku. Jehova, ĩtĩkĩra gũtuĩka mũndeithia. Rĩu nĩũngarũrĩire mũcayo ũcio ndĩrarĩ naguo, ũgagĩtuĩka ndũrũhi. Ũngũndũrĩte nguo ya ikũnia, ũkanjoha cia gĩkeno, nĩgetha riri wakwa ũkĩinagĩre, ngũgocage thengia gũkira. Jehova Ngai wakwa, ngũgĩtũũra ngũgocagĩra, ngũcokagĩria ngatho nginya mĩndĩ na mĩndĩ. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mutheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtarĩ rĩu na ũrĩa gatuĩka hingo ciothe tene na tene. amen. Tũgũikara thĩ nĩgetha tũthomerwo ithomo rĩa kĩrĩkanĩro, ithomo rĩa mbere rĩa kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na ithomo rĩa kerĩ kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩuma ibuku rĩa Ezekieli 37 mũhari wa mbere nginya 12. Na rĩrĩ, nĩ kũigua ndaiguire ta njigĩrĩirwo guoko kwa Jehova. Ngĩgĩcoka ngĩigua ta njoetwo nĩ Roho wa Jehova, akĩnjiga thĩ handũ gĩtuamba-inĩ gatagatĩ, nakĩo gĩgĩkorwo kĩiyũrĩte mahĩndĩ, nake akĩngereria hakuhĩ namo ngĩmathiũrũrũka, na atĩrĩrĩ, ngĩona atĩ marĩ maingĩ mũno mũno kũu gĩtuamba-inĩ kĩu, na magĩkorwo me momũ mũno ma. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjũria atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya-rĩ, mahota gũcoka gũtũũra muoyo? Niĩ na niĩ ngĩcokia atĩrĩ, Mwathani Jehova, we nĩwe ũĩ. Ningĩ akĩnjĩra, rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro ũmere atĩrĩ, inyuĩ mahĩndĩ maya momũ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova ekwĩra mahĩndĩ maya ũũ, atĩrĩrĩ, nĩngũtũma mũcokererwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wanyu, nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo. Ningĩ njoke ndĩmwĩkĩre mĩkiha, ona ndĩmwĩkĩre nyama. Ningĩ njoke ndĩmũhumbe rũa rwa igũrũ, na ndĩmwĩkĩre mĩhũmũ ya muoyo, nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo. Na nĩmũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Ngĩgĩcokia ngĩratha mohoro o ta ũguo ndathirwo. Na rĩrĩa ndarathaga mohoro macio, hakĩgĩa mũrurumo, na atĩrĩrĩ, thĩ ĩgĩthingitha, namo mahĩndĩ makĩrĩka gũcokanĩrĩra, o ihĩndĩ rĩkĩerekera harĩ ihĩndĩ rĩrĩa rĩngĩ rĩa gwataine narĩo tene. Na niĩ ngĩcũthĩrĩria-rĩ, ngĩkĩona mĩkiha ĩgĩte mahĩndĩ-inĩ macio, magĩcoka makĩgĩo nĩ nyama. Naguo mwĩrĩ ũcio ũgĩcoka ũkĩhumbwo nĩ rũa rwa igũrũ, no matiagĩtwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wamo. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, rathĩra rũhuho ũhoro, ũrathe wĩra rũhuho rũu atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, ũkani inyuĩ mĩhuho ya muoyo, mumĩte na mĩena yothe ĩrĩa huho iria inya cia matu-inĩ ihurutanagĩra, mahũmũrĩke andũ aya moragĩtwo nĩgetha mariũke.
na niĩ ngĩkĩratha ũhoro o ta ũrĩa anjathĩte. Nayo mĩhũmũ ya muoyo ĩgĩũka ĩkĩmatonya, nao magĩkĩriũka makĩrũgamia na magũrũ mao, na magĩkorwo marĩ mbũtũ nene mũno ita. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya-rĩ nĩmo andũ othe a nyũmba ya Isiraeli, amu-rĩ nĩ kuuga moigaga atĩrĩ, mahĩndĩ maitũ nĩ momũ, onakĩo kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ kĩũrĩte. Tũrĩ athengie o gũthengio biũ, ta tũikĩtio na kĩano. Tondũ ũcio marathĩre ũhoro ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ akwa, nĩ ngathikũria mbĩrĩra cianyu, ndĩmũrũithie mume kuo mbĩrĩra-inĩ icio cianyu, ndĩmũrehe bũrũri wa Isiraeli. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngatho Ngai. Rĩrĩa theru makaingĩra, rĩrĩa theru makaingĩra, Ngai nĩ ngwenda akorwo kuo, rĩrĩa theru makaingĩra. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana mũrango wa 5 kwambĩrĩria 19 nginya 29. Johana mũrango wa 5 kwambĩrĩria 19 nginyagia 29. Tondũ ũcio Jesu akĩmacokeria ũhoro akĩmera, ndamwĩra atĩrĩ, o mama, mũriũ ndangĩhota gwĩka ũndũ eerĩte we mwene, tiga ũrĩa onaga ithe agĩka. Nĩ gũkorwo maũndũ o marĩa we ekaga, nomo mũriũ nake ekaga o ũndũ ũmwe. Nĩ gũkorwo ithe nĩenda mũriũ akamonagia maũndũ mothe we mwene ekaga, na nĩakamonia ciĩko nene kũrĩ ici inyuĩ mũgege. Amu-rĩ, o ta ũrĩa ithe okĩragia arĩa akuũ akamekĩra muoyo, noguo mũriũ nake ekĩraga andũ muoyo, o arĩa ekwenda gwĩkĩra. Amu-rĩ, ithe ningĩ ndarĩ mũndũ atuagĩra ciira. Ũtui wothe wa ciira-rĩ, nĩanengerete mũriũ, nĩgetha andũ othe mekĩrĩre mũriũ, o ta ũrĩa mekĩrĩire ithe. Ũrĩa ũtekĩrĩire mũriũ ndekĩrĩire ithe ũrĩa wamũrekirie. Ndamwĩra atĩrĩ, o mama, mũndũ wĩiguĩte uge wakwa na agetĩkia ũrĩa wandekirie ena muoyo wa tene na tene, na ti wa gũcirithio. Nĩarĩkĩtie kuma gĩkuũ-inĩ agatonya muoyo-inĩ. Ndamwĩra atĩrĩ, o mama, kwĩ hingo ĩroka ona rĩu no nginyu andũ arĩa akuũ makaigua mũgambo wa mũrũ wa Ngai, na arĩa mekũigua magĩe na muoyo. Amu-rĩ, o ta ũrĩa ithe ena muoyo thĩinĩ wake mwene, noguo aheaga mũriũ onake muoyo agĩe naguo thĩinĩ wake mwene, na akamũhe hinya agatuagĩra andũ ciira, tondũ nĩwe mũrũ wa mũndũ. Mũtikagege nĩ ũhoro ũcio, amu kwĩ hingo ĩroka arĩa othe me thĩinĩ wa mbĩrĩra makaigua mũgambo wake na moime kuo, arĩa mekaga wega moime iriũkĩro-inĩ rĩa muoyo, na arĩa mekaga ũũru moimĩre iriũkĩro rĩa gũcirithio. Ici nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngatho Ngai. Ithomo ritũ rĩa gatatũ rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana mũrango wa 6 kwambĩrĩria 19 nginya 29. Johana mũrango wa 5 kwambĩrĩria 19 nginyagia 29. Tondũ ũcio Jesu akĩmacokeria ũhoro akĩmera, ndamwĩra atĩrĩ, o mama, mũriũ ndangĩhota gwĩka ũndũ eerĩte we mwene, tiga ũrĩa onaga ithe agĩka. Nĩ gũkorwo maũndũ o marĩa we ekaga, nomo mũriũ nake ekaga o ũndũ ũmwe. Nĩ gũkorwo ithe nĩenda mũriũ akameekĩra muoyo, noguo mũriũ nake ekĩraga andũ muoyo, o arĩa
na makerwo ni mwatoria na makerwo ni mwatoria Ngai ni mwenda gakorwo na makerwo ni mwatoria. Rekei turungie o uguo mabuku-inĩ maitũ ma mahoya namba 12 peji 12 tunyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe Mwene-Hinya-wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu waigĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mutheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai Ithe Mwene-Hinya-wothe nĩakoima kũu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na makuĩte na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mutheru naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kwoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Oya inane mũkũgeo maraine mũkũona lingalingaine mũkũingũrĩrwo Muhonokio witũ Jesu atũrutire rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge Ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩwĩkaga gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tuoe mũthũti cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩrĩirwo matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ na ũkũndũkĩre kĩgũrũ-inĩ nĩũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ aikare na ngoro yaku Mwathani onane tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe wonokania waku Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe na ũmaheage ũũgĩ waku na kĩhoto tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku andũ aku nao magũtungatagĩre makenete rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru nĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ tongoragia na thiarĩ na mũthĩgi waku o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ tũmaga tũciarage maciaro ma roho tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Kiumia wa gatano wa hĩndĩ ya Kuriuka mũthenya wa gatano wa Kiumia wa gatano wa hĩndĩ ya Kuriuka. Rekei tũhoe. Ngai Mwene-Hinya-wothe twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa Muruguo Jesu kristu ũrĩa gukua na kuriuka gwake kwarehire kirooko kieru kia uhonokio kuri aria othe mamuitikagia. Tuhotithie gutuika aira aake ehokeku turi thĩno na tuheane ndumiriri yake uria ĩtariĩ thĩinĩ wake ũcio watoririe gĩkuũ na rĩu atũraga nawe thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Roho Mutheru Ngai ũmwe nginya tene na tene. Amen. Tũkũhoya Ngai nĩgetha atũhe thayũ. Ngai Mwene-Hinya-wothe na wa tene na tene Ithe wa mũthamaki wa thayũ tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe tũritũhĩire ngoro-inĩ citũ
na utume miturire itu yumbũrage uthaka wa thayũ waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũnyitanĩre hamwe nĩgetha tũhoe wega wa Ngai. Ngai Mwene-Hinya-wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahota guo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri, ningĩ njĩra itu yumbũrage ũira waku, tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, na tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa maũndũ wothe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa ma Muruguo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Rĩu ngũria twĩtĩkĩre kũrũgama, tũcanjamũke, tũtũgĩrie Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ Ngai mahinda me mothe, ona gũikarĩte ũrĩa gũikarĩte no Ngai, na no nginya tũmũtũgĩrie, no nginya tũmũgoce, nĩ tondũ nowe wiki Ngai, gũtirĩ ũngĩ na gũtikagĩa na ũngĩ. Rĩu ndĩrenda tũgĩe gĩikaro kĩu gĩa kũgoca Ngai na kũmũtũgĩria, na tũcoke tũthiĩ na mbere gũthathaia na kũhoya, na tũkĩhoyagĩra kanitha na bũrũri ona arĩa mahutĩtio nĩ maũndũ ngũrani ngũrani. Amen. Tukugoca mwathani, nĩ ngũria twĩtĩkĩre kwambĩrĩria na kũhũra makobi, na nĩgetha tũinĩre mwathani na kũmũthathaiya, tũkĩmwĩraga nĩ agĩrĩire kũgocwo na ningĩ gũkumio tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wagĩrĩire mwathani, nĩ wagĩrĩire mwathani, nĩ wagĩrĩire mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ wagĩrĩire mwathani, nĩ wagĩrĩire mwathani, nĩ wagĩrĩire mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ wagĩrĩire mwathani, nĩ wagĩrĩire mwathani, nĩ wagĩrĩire mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũine wagĩrĩire mwathani, nĩ wagĩrĩire mwathani, wa igũrũ nĩ wagĩrĩire mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twakwambararia mwathani, twakwambararia mwathani, twakwambararia mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twakwambararia mwathani, twakwambararia mwathani, twakwambararia mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twagũtĩĩa mwathani, twagũtĩĩa mwathani, Jesu, twagũtĩĩa mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twagũtĩĩa mwathani, Ngai, twagũtĩĩa mwathani, twagũtĩĩa mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twakwambararia mwathani, Jesu, twakwambararia mwathani, twakwambararia mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tunapigia Yesu makofi, shangwe na twoka gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, twoka gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Muthenya wa mũthĩ rũcinĩ rwaka, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, twoka gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Mũkĩra ngatho nĩ ũtũhonetie, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, twoka
wakereira twagukwira ni wega twagukwira ni wakereira Ngai keatie Ngai munene twagukwira ni wakereira twagukwira ni wega twagukwira ni wakereira kanitha twagithe rungu rwa iga rĩa koine itangie nyenyeka kanitha twagithe rungu rwa iga rĩa koine itangie nyenyeka kanitha twagithe rungu rwa iga rĩa koine itangie nyenyeka kanitha twagithe rungu rwa iga rĩa koine itangie nyenyeka atumia twagithe rungu rwa iga rĩa koine itangie nyenyeka kanitha twagithe rungu rwa iga rĩa koine itangie nyenyeka kanitha twagithe rungu rwa iga rĩa koine itangie nyenyeka kanitha twagithe rungu rwa iga rĩa koine itangie nyenyeka Sone wagika iga rĩa koine iga rĩa koine itangie nyenyeka Sone wagika iga rĩa koine iga rĩa koine itangie nyenyeka igona twagithe rungu rwa iga rĩa koine itangie nyenyeka igona twagithe rungu rwa iga iga rĩa koine itangie nyenyeka kanitha twagithe rungu rwa iga iga rĩa koine itangie nyenyeka kanitha moka twagithe rungu rwa iga iga rĩa koine itangie nyenyeka moyo katwagithe rungu rwa iga iga rĩa koine itangie nyenyeka kanitha moka twagithe rungu rwa iga iga rĩa koine itangie nyenyeka twathe twagithe rungu rwa iga iga rĩa koine itangie nyenyeka iga rĩa tenema nĩngwĩhitha rĩmwe tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku nacio nginine wĩya wothe ningĩ na kinya waguo mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩraona maithori nacio itingĩnina wĩgia nowe wiki waota ndirĩra akiniye kwĩhoka mũtharaba ndĩjaga umaguo ndĩmũhũthũ ndeithagia ndĩo mwĩhia
twetekera kugitha ngoro citu thiini wa ikiga riri ria tene twetekera kugithona bururi witu thiini wa ikiga riri ria tene ritangienyenyeka thiini wa ritwa ria Jesu ni twagutie ni twagukumia Ngai ni mangai gutire Ngai ungi tiga we wambararitio iguru muno we ni utugeretio iguru ri Ngai ciothe muthamaki wa thayu ni wega Ngai ni tondu wa kinya waku uria winainagia irema no kainainia mikuru ithe witu mwene kinya wothe ni kinya waku utumite tukora twigaga ni twagutia ni twagukumia mukira ngumo no gocine ciaku iguru na thi gutire Ngai ungi tiga we ni wikareire giti giaku kia unene tungikwiganania nake Ngai mwene kinya wothe tungikuringithania nake ithe witu wi aturaga muoyo cerera ngoro ici thuthekete na ikorwo ni kinya aya magite kirigiriro na gia gutura muoyo Ngai angiona makaigua ta kamatangirugama ringi no ni wega Ngai ni tondu ni utugotithagia kurugama ni wega Ngai ni tondu wana tutoraniria ni wega Ngai ni tondu twana kugoya tugonio tugoka gutugonia nike twagoya kwaiguirwo tha ni wa kiroko kia umuthi mothe ni twagoya wetikira kuriukia ngoro icio ikuite oige kirigiriro thiini wa ritwa ria Jesu ni wega Ngai ni tondu wi hamwe na ithuĩ muthamaki wa thayu ni wega Ngai ni tondu ni urona gutangika gwitu na guthinika gwitu mwathani turenda kwambarario na bururi witu na kuriwe tukigoya kuririkanwo ni wona ninge kwaiguirwo tha ni we Ngai ni turenda kwambararia nyumba citu na mĩciĩ itu kuriwe tukenda kugitha ciana citu mathagu-inĩ maku tukenda kugitha athuri aitu na atumia aitu tukenda na kwegitha rungu rwaku Ngai wendo anyenyekaga Ngai ni twagukumia ni twagutia Jehova you are power king of all the glory wena kinya wako riukia wena kinya wako gonia na nike twagoya kugonio ni wena kuiguirwo tha niwe thiini wa ritwa ria Jesu ukira ngumo no gocine ciaku ni wagiriire Ngai ni wagiriire gukumio thiini wa ritwa riaku Ngai Nangara inetigwa nikiage keno kiagaga nyumba ine Ngai na ne wanje kirawaga wanyoria magoya Keria Nike Owewa Yori Roneda Nandogaroke Ekyo Dirikanaga Makeri Kandera Nanewanche Kidawaka wanyonia magoya Ngai Mwene-Hinya-wothe ni turagucokeria ngatho
ona makiria ni tondu wa gutuonia thiri ya mahoya wega mwathani ni undu wa gutuhe muthenya wa umuthi uria mwathani wa murite tukongana hamwe thiini wa nyumba yaku tugakugoca tugakwambararia ona tukirehe mathaithana maitu hariwe ni turagucokeria ngatho mwathani ni gukorwo ona umuthi no utuhete kanya ga guka mbere yaku ona twi thiini wa micii itu mwathani no turagucokeria ngatho no turakwambararia na tugakwira ni wagiriire ni turaguthaitha mwathani witikire guturekera mehia maitu na nigetha mwathani tukirehe mahoya maitu mbere yaku muthenya wa umuthi marotuika mutarariko mwega giti-ini giaku kia unene ni turagucokeria ngatho mwathani ni undu wa mahinda maya maria watuhe kanya ga kwiiturura mbere yaku mwathani ni turaguthaitha witikire gutuigwa muthenya wa umuthi itikira mwathani kuririkana aria monganite hamwe muthenya wa umuthi mwathani magikwambararia thiini wa miciao mwathani aria othe mwathani meguthikiriria kiugo giaku turakuhoya witikire kumaigwa muthenya wa umuthi makiambararia mahoya mao hariwe ni tungikuhoya mwathani umaigwe no marathime muthenya wa umuthi mwathani ni turenda gukuhoya ni tondu wa makanitha maria mothe monganite ni gukorwo hindi iria yothe monganite tawa waku wa Roho Mutheru ni urathi na mbere ugiakanaga shaitani no ecirie ni ahotanite mahinda ta maya no ni turamenya kanitha waku wina hinya gukira riria urari na hau mbere ni gukorwo mwathani kuri andu mwathani meguka gukumenya kuhitukira makanitha maria mambitwo thiini wa micii itu ni turagucokeria ngatho ni gukorwo na aria matarathiaga nyumba-ini yaku muthenya wa umuthi ni marona kanya ga guguthikiriria mwathani ni marona kanya ona ga gukuhoya hamwe na family ciao ni turetikia mwathani no gwitira andu aku mwathani ni gukorwo mwathani ni wougire ona tungia gukugoca no utume mahiga mwathani makugoce ni wega mwathani gukorwo kanya gaka utuhete na nigetha kiugo giaku gituike gia gutamba ona thiini wa micii itu mwathani muthenya wa umuthi ni turenda kuneana thirikari moko-ini maku turakuhoya mwathani ni undu wa president witu uromurathima hamwe na aria othe methiini wa wathani na nigetha riria riothe maikarathi magitanya maundu meigie bururi witu mwathani tungikuhoya mwathani umahe ugi uri umanite na kuriwe na nigetha mwathani ono mehererio ungumania gatagati-ini kao mwathani mahuthire na nigetha utware bururi witu gikiro kingi gia guturathima ni turaguthaitha mwathani ni undu wa andu aria makoretwo magikua ni undu wa kiguo mwathani twaguthaitha witikire gutuiguira tha ona ngikorwo hihi mwathani ni mehia maitu matumite twaguthaitha witikire gutuiguira tha ni gukorwo mwathani riria twagukaira na mwathani ni utuiguaga githe towe ugite andu aku aria meteinio na ritwa riaku mangigakuigwa mwathani mangigatigana na mehia mao mangigagukaira ni ukamaigwa ni ukamarekera ona ni ukahonia bururi wao ni turagikuhoya ni undu wa bururi witu muthenya wa umuthi turagiguthaitha mwathani witikira gutuhoneria guo thiini wa ritwa ria Jesu ona yothe twameneana moko-ini maku ni ukorwo indo iria ciothe ci thiini wa thi ni ciaku ona andu aria othe me thiini wa thi ni aku twagikuhoya mwathani witikire guturirikana na tha na nigetha utuhoneria ona murimu uyu ukite ugatuma mwathani kugia na githagathago mwathani gukagia na guthangania twaguthaitha mwathani utuiguire tha na riu mwathani ni turaririkana ona aria marwarite twakuhoya matamburukirie guoko gwaku mahonie na nigetha mwathani me thibitari-ini amwe me micii-ini ni maragukaira mwathani amwe na tutingihota guthi kumona no ni turakuhoya mwathani araika aku makorwo hamwe nao na nigetha mamomiririe ona mamahe kirigiriro thiini wa ritwa ria Jesu mahinda maya kuri na andu matigitwo ni endwa ao ona mwathani tutingihota guthi gucakaya nao no ni turakuhoya Roho waku Mutheru mwathani amaikarie amahe hinya mwathani ona kirigiriro arotuika wa kumagiria maithori thiini wa ritwa ria Jesu ni wega mwathani ni undu wa muthenya wa umuthi ni tungikuhoya kiugo tukuigwa kirotuona handu ha guikara thiini witu kirotwaka kiroturathima ni turakuhoya mwathani witikire gutwaka kuria tungikorwo tumomokete mwathani kuria tungikorwo tuhurunjukite itikira gutucokanirira kuhitukira kiugo giaku twakuhoya mwathani ona kuria
aria twina nguraro tuitiririe maguta maku ma uhonio kuhitukira kiugo giaku na nigetha gituike gia gutuhonia thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega ni tondu wi mwihokeku twakirekereria moko-ini maku ni tondu ni mega na nigetha uthie na mbere na guikarania na ithuĩ na guturathima thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Wikaga maundu manene, wikaga maundu motugi, wikaga maundu matheru, ukagegania na ukamakania Jehova. Wikaga maundu manene manene, wikaga maundu motugi, wikaga maundu matheru, ukagegania na ukamakania. Mwathani agocwo. Amen. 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 Riu ona kora mirango ya kanitha ni mibinge, kanitha ti mubinge. Kanitha guo ni undu ngoro citu nicio kanitha na koguo ri ongekora ndubingite ngoro yaku kanitha urokuo na nikio turathie na mbere na kuu micii-ini na kuu matura-ini witu tukibunjagia family citu na aria mangi nigetha kanitha wa Ngai uthie na mbere gukura na kunebeba na koguo na tuguthie na mbere kumutungatira ona ibinda riri tukinyite aba na tuguthie na mbere tukirutaga ibeo citu ni undu wa ugoci wa ritwa riake magongona maria turehage o bindi ni undu Mwathani ni mwega na ni Ngai mwega na tuikaritie na tumenyereire nikio turutaga gicunjĩ gĩa 10 tukaruta magongona macio mangi tugiuka maboya-ini tugiuka kumuthathai tugiuka kumugoca ni tukaga na magongona na riu ni tukuruta magongona macio ni mo mibothi gicunjĩ gĩa 10 kana ona magongona mangi magucokia ngatho na aria men kuu mucii mukinyitanira hamwe na ithuĩ mungirora hau screen-ini ni murona namba irabetuka bau na bena pembiru namba 400222 400222. Hiyo ni pembiru namba na account number ni 3275 ugacoka ugekira ka arama karia getagwa hash hau muico na wongerere hau ni ngatho kana ni taithi kana ni muhothi na Mwathani ni kumurathima. Riu ngumuria mwitikira kurugama nigetha tugoce Ngai tukiheanaga ibeo citu twina gikeno tucanjamukite. Ni wega muno muno Baba, Ngai ucokagia mahoya, niwe unginyithetie Gaka, amukira ngumo na ugoci. Ni wega muno muno Baba, Ngai ucokagia mahoya, niwe unginyithetie Gaka, enige amukira ngumo na ugoci. Muruthi wa Juda, komanda wa mbara, muthamaki Muruthi wa Juda, komanda wa mbara, muthamaki Muruthi wa Juda, komanda wa mbara, wa Juda, komanda wa bara. Mwega Mwathani turagucokeria ngatho ni undu iheo ici twaheana muthamaki mwega twakuhoya ni twaguthaitha Ngai wetikire gucitheria na nikio Mwathani ona kuria ciumite Ngai ituike cia kuoneka ingi mawira maitu Mwathani ona migunda itu Ngai utuike wa guturathima thiini wa ritwa inene ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Muthenya umuthi twina muhunjia Evangelist Julius Muriuki ni umwe witu guku St Thomas Cathedral na ni pastor wa itura ria Giakagai na nigetha tuhariririe guthikiriria ndumiriri ya Mwathani ni tukuina rwimbo rwa mahunjio 600 thiini wa nyimbo cia kuinira Ngai. Ngai ni wa kugocwo.
Ngai nĩ wa kũgocwo nĩatwendaga ma nĩarutire mũriũ atũhonokie Jesu niwe watukire igongona nĩgetha tũtonye bũrũri wa Ngai. Gocai, gocai, andũ othe maigue. Gocai, gocai, andũ makenage. Ũkai kũrĩ Baba nĩgetha Jesu agocagwo nĩ andũ ake othe. Ũkũri mũiganu nĩtũheagwo rĩrĩa twagwĩtĩkia ũhoro wa Ngai. Gũtirĩ mwĩriri ũtangĩiyũkio nĩ Ngai Mwene-Hinya na ũhonokia. Gocai, gocai, andũ othe maigue. Gocai, gocai, andũ makenage. Ũkai kũrĩ Baba nĩgetha Jesu agocagwo nĩ andũ ake othe. Roho nĩatũmenyithagia wega maũndũ mothe ma ibuku rĩake. Na twakinya kũrĩa igũrũ kwa Ngai nĩtũkamenyana na tũkenage. Gocai, gocai, andũ othe maigue. Gocai, gocai, andũ makenage. Ũkai kũrĩ Baba nĩgetha Jesu agocagwo nĩ andũ ake othe. Mwathani arogocwo. Twamũnyita ũgeni kũrĩ ndũmĩrĩri ya Mwathani mahinda maya, rekei tũhoe. Ithe witũ nĩtũrakũgoca nĩ tondũ we nĩwe Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ, na harĩa tũkinyĩte Ngai ithe witũ tũkamenya nĩwe ũtũkinyithĩtie, na kũrĩa Mwathani twĩrĩgĩrĩire Ngai tũkamenya Ngai ithe witũ nowe ũgũtũtwara. Mwathani aranĩria na ithuĩ Ngai ithe witũ nĩ tondũ ona mbere ya kũmbwo gwa thĩ Mwathani witũ nĩ warĩ ũtũĩ na ũkamenya ũrĩa maũndũ magaikara ihinda rĩrĩ. Na Jehova Ngai ithe witũ ũgakorwo na kiugo, na kĩu kiugo nĩkĩo Mwathani tũrahoya ũngĩtũrĩa ũguũrio, na nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai ithe witũ amatu-inĩ ũratwĩciria tondũ twĩciragia meciria mega. Aranĩria na ngoro citũ, aranĩria na mawathe na maũndũ marĩa mothe hinya, tondũ ũguo nĩguo twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩwe Mwathani na mũhonokia witũ. No tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Kanitha, nĩndĩrakena nĩ ũndũ wa kũmenya kwĩna andũ matũthikĩrĩirie, kwĩna andũ maratuona, na kwĩna andũ maratũrũmĩrĩra, na koguo kiugo kĩa Ngai no kĩrathiĩ na mbere, na nĩ njũĩ nĩ tũrathiĩ na mbere na gũtungatĩrwo nĩ Ngai tondũ Ngai witũ nĩ atwendete. Rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Mũriũki, nengereire Mwathani Jesu nĩ ahonoketie, nĩ ahete kĩrĩgĩrĩro na thayũ ngoro-inĩ yakwa, na ũndũ ũcio ngathiĩ na mbere na kũmwenda nĩ tondũ wa kũmenya atĩ ũcio mwambĩrĩria mwega ambĩrĩria wĩra mwega thĩinĩ wakwa nowe arĩũka kũũrĩkĩrĩria. Tũgũthoma kana twathomerwo ciugo kumagia ibuku-inĩ rĩa Ezekieli, tondũ hau nĩho tũkuona ndũmĩrĩri ya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ezekieli 37 kwambĩrĩria hau mbere nginyagia 12. Na gatũro ka ũhoro
nĩ atĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩrema Ngai. Ndũkĩthiĩ ndũkĩre mũndũ ũcio mũriganĩtie nake kana ũcio e hakuhĩ nawe, kana nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩrema Ngai. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ gũtirĩ. No maũndũ mamwe nĩ mokaga na tũkona takuo maũndũ maya matũgĩtĩra hinya, rĩngĩ tũkariganĩrwo atĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa aratũrora. Na nĩ ngwenda tũrore thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na tuone maũndũ merĩ matatũ nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli arĩ mũnabii kana arĩ still mũthĩnjĩri Ngai, na atahĩtwo agatwarwo Babyloni hamwe na andũ arĩa angĩ marĩ a Juda. Ngai athurĩte Ezekieli atuĩke mũnabii wake nĩguo ahunjĩrie andũ arĩa marĩ Babyloni o hamwe na arĩa maikaraga Juda, Jerusalemu. Ibuku rĩa Ezekieli rĩgayanĩtio icunjĩ 5, na gĩcunjĩ kĩa mbere kiumaga mũrango wa mbere nginya wa gatatũ, na kĩheanĩte ũhoro wa kĩoneki kĩa Ezekieli gĩkoniĩ riri wa Ngai na ũrĩa Ngai amũthurire atuĩke mũnabii wake. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩ kumagia chapter 4 kana mũrango wa 4 o nginyagia mũrango wa 24, kĩrĩ na ndũmĩrĩri cia kwĩra andũ a Juda ũhoro wa kũherithio nĩ ũndũ wa gũtigana na Ngai. Gĩkĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩa 25 o nginyagia 32 gĩkoniĩ matuĩro ma Jehova kũrĩ ndũrĩrĩ iria ciariganĩtie na Juda. Gĩcunjĩ gĩa 4 nĩkĩo kumagia 33 nginya 39, na gĩkoniĩ ndũmĩrĩri cia Ezekieli thutha wa kũigua atĩ itũũra rĩa Jerusalemu nĩ rĩatunyanĩtwo. Ici nĩ ndũmĩrĩri cia mwĩhoko arĩ wa Ngai ũrĩa arekereirie kũrĩ andũ atĩ nĩ akamacokia Juda na Jerusalemu. Gĩcunjĩ gĩa 5 nakĩo nĩ gĩa kumagia mũrango wa 40 nginyagia mũrango wa 48, nakĩo gĩkoniĩ kĩoneki kĩa Ezekieli kĩa hekarũ njerũ thĩinĩ wa Jerusalemu na mũhoere ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa bũrũri wa Isiraeli wagĩrĩirwo nĩ kũhoyaga Ngai. Na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩũĩkaine mũno na athomi aingĩ makoragwo moĩ ũhoro wakĩo nĩ hau ũguo tũthomeirwo ũhoro wa mahĩndĩ momũ ũrĩa matuĩkire ma gũcoka muoyo. Na mũthenya wa ũmũthĩ wapendwa, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekuo, nĩ tũĩ andũ aingĩ mahana ta ciana ici cia Isiraeli na mahana ta mahĩndĩ momũ. Situations nyingĩ kana maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩ makoretwo mena ũritũ mũingĩ mũno. Kũrĩ na andũ me kũrĩa mĩkuru-inĩ nĩ mararigwo ũhoro wa gũtua matua, making decisions, nĩ tondũ nĩ marigĩtwo mũthenya wa rũciũ ũgakorwo ũhana atĩa. Nĩ tondũ nĩ maraigua kwĩna ikuũ na makaigua maũndũ marĩa mangĩ. Iroto andũ marĩ nacio, iroto icio ihana ta ikuĩte, na mũndũ akoiga nĩ ndabangĩte gwĩka ũndũ ũyũ, no kũringana na ũrĩa maũndũ mahuana ndĩrona ũndũ ũcio takuo ũtarĩthiĩ na mbere. Ũhoro wa ngwatanĩro ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ kana relationships ona gatagatĩ ka andũ anyinyi kana andũ ethĩ, ona guo maũndũ macio nĩ mahanĩte ta makinyĩte mũthia na andũ nĩ marigĩtwo nĩ atĩa megwĩka. Twathiĩ gwĩ bamĩrĩ citũ, nĩ bamĩrĩ imwe ona nĩ tũrathoma magathĩti, tũkona TV-inĩ, ona tũkaigua news atĩ already families nĩ ithirĩte. Maũndũ maya mothe mekuo, na no tuge ona kwĩna andũ maingĩ mahana ta me werũ-inĩ ũrĩa wa mahĩndĩ momũ. Na nĩ ũndũ ũyũ ũkĩte, ndwari ĩno yũkĩte thĩ yothe ĩgatũma maũndũ maingĩ mũno mage gũthiĩ na mbere. Thukuru igakorwo nĩ hinge, makanitha nĩ tũrona nĩ mahingirwo. Kwĩna andũ mararĩ na mathirĩ na marũni na nĩ maremetwo nĩ kũrĩha nĩ tondũ biathara already nĩ ibingĩtwo. Kwĩna andũ maroiga ĩteithũrũka tũ thĩinĩ wa werũ, twĩ thĩinĩ wa mũkuru, na maũndũ marĩa mothe marerĩgĩrĩire, maũndũ macio mothe mahanĩte ta makuĩte ona makoma, magakorwo me thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa wa kwaga kĩrĩgĩrĩro. Ona nĩ hakinyĩte handũ toguo tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi,
kwina tho cia kanitha ikoretwo igithekerera kanitha na nĩ iroria rĩngĩ na rĩngĩ Ngai wanyu arĩkũ. Ona gĩndĩra meigua kanitha nĩ mũhinge makahana takuo marakenerera ũndũ ũcio. No ũndũ ũrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, tũtigũtuĩka a kũrwo nĩ hinya nĩ tondũ kwĩna Ngai atũrorete igũrũ matu-inĩ, na kwĩna Ngai ena mũgambo na nĩ arathiĩ kwaria mũgambo ũcio o ta ũrĩa mahĩndĩ macio marĩ momũ. Na Ezekieli agĩkorwo nĩ aikarĩte werũ-inĩ ũcio mĩaka ĩna mbere yambĩte kũratha, ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ kwĩna mũgambo Ngai araria na maũndũ marĩa matũmĩire mĩtũrĩre-inĩ no megũtuĩka magũka muoyo. Mwathani arogocwo. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrathĩra maũndũ marĩa me maitũ, maũndũ marĩa momĩte, maũndũ marĩa mahana ta matũmĩte twage kĩĩrĩgĩrĩro, maũndũ marĩa tũrona nĩ mathirĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihinda rĩa kwaria tondũ nĩ tũnetwo kinya na wathani ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo, na twĩre maũndũ macio no gũkwagĩra. Mwathani witũ arogocwo. Nĩ wega twage gũkorwo andũ magũkua ngoro. Ona twaigua mĩgambo na gũkũ, twaigua ũrĩa thĩ ĩraria, rekei twage gũkorwo tũhana ta andũ acio. Rekei tũkorwo tũrĩ na wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai atĩ nĩ tũracokererio, kwĩna restoration, atĩ kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Ona maũndũ maikarĩte ũrĩa maikarĩte rĩ, kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Tũkĩthiĩ rũgano-inĩ rwa Ezekieli, Ezekieli agĩtwo nĩ Ngai mũrũ wa mũndũ, akĩũrio kĩũria rĩrĩa atwarirwo thĩinĩ wa roho. Wapendwa, nĩ wega tũmenye atĩ kanitha wa Ngai nĩ tũratwarwo handũ nĩ roho wa Ngai, tondũ roho wa Ngai wĩra-inĩ. Na Jesu Kristo nĩ aroigire wega ndegũtũtiga ta ciana cia ngoriai. Kwĩna handũ roho wa Ngai ũratwara kanitha, na mũndũ ekũmenya meciria ma Ngai o ũrĩa egũkorwo anyitanĩte wega na Ngai. O ta ũrĩa ndungata ya Ngai yatwarirwo kũu kwarĩ na mahĩndĩ momũ, na ĩkĩũrio kĩũria, ĩkĩũrio atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya no macoke muoyo? Nayo ndungata ya Ngai nĩ tondũ nĩ yarĩ ĩkĩũ, mũndũ nĩ onaga wega ũndũ tocio no wage kũbotekeka. Ena ũũgĩ wa Ngai, tondũ nyonaga nĩ ũũgĩ arĩ naguo, akĩra Mwathani, we ũtũraga muoyo, o we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, no we ũngĩmenya ũndũ ũyũ. Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ wapendwa, maũndũ marĩa tũragerera, maũndũ marĩa me thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, maũndũ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na mabũrũri mothe na thĩ yothe, no tũrigo kana maũndũ maya nĩ megũthira. No tũrigo kana economy nĩ ĩgũcoka marĩa yarĩ. No tũrigo kana ndwari ĩno nĩ ĩgathira. No tũrigo kana makanitha nĩ makahingũrwo. No tũrigo kana thukuru ciana citũ nĩ igũthoma. No tũrigwo kana nĩ tũkagĩa kĩndũ, tondũ ihinda rĩrĩ no gũkorwo gũtarĩ kĩndũ, tondũ kwĩna andũ nginya maroria kĩrĩa mekũrĩa. Kwĩna andũ mararigwo kana taũni ya Nairobi nĩ ĩkahingũrwo rĩngĩ, tondũ kwĩna andũ madipendaga na ũndũ ũcio. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũguo noguo ũndũ ũcio warigĩte mũndũ Ezekieli hĩndĩ ĩrĩa oririo kana mahĩndĩ maya no macoke muoyo. No Ezekieli kona ũndũ erirwo, akĩrwo atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũthiĩ ũmarathĩre. Mwathani arogocwo. Nĩ ithuĩ wapendwa ũrĩa tũgwĩka, nĩ tũkũrathĩra maũndũ, nĩ tondũ nĩ tũramenya twĩna Ngai igũrũ matu-inĩ, Ngai atakomete, Ngai atacũngaga, Ngai wĩra-inĩ ona ihinda rĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nĩ wega wapendwa tũkorwo tũkĩmenya ta ũrĩa Jesu Kristo aririe thĩinĩ wa injiri ya Luka 12:32, akĩũmĩrĩria arutwo ake akĩmera nĩ wendi wa Ngai, na Ngai nĩ akenaga na nĩ akenete agĩtũne ũthamaki. Na angĩkorwo Ngai witũ nĩ aratũneire mũrũ wa Jesu Kristo, kiugo kĩa Ngai gĩtũragia nĩ ndũĩ ĩngĩ atangĩtũne. Angĩkorwo Jesu Kristo nĩ arariũkire rĩ, na angĩkorwo nĩ twathoma twaigua atĩ nĩ arĩriũkia arĩa marĩ muoyo makuĩte rĩ, arĩa membĩrĩrĩine nĩ magatuĩka a kuuma rĩ, ona ihinda rĩrĩ wapendwa rĩ, nĩ wega tuone muonere ũngĩ, tuone maũndũ magĩkĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩkĩo ndĩ ndungata ya Ngai ndĩrarũthĩrĩria ngona ũguũrio mũnene, ndĩrarũthĩrĩria ngona kanitha ũkĩarama, ndĩrarũthĩrĩria ngona andũ makĩandandũra kanitha, ndĩrarũthĩrĩria ngona kanitha ũkĩgũra ploti nĩgetha wake ploti ingĩ, nĩgetha wake kanitha ũngĩ. Ndĩrarũthĩrĩria ngona biathara ikĩambatĩra,
ndirarothereria ngona mundu atari ingira ndege athie Dubai agithie nigetha thia kagire indo cia kwendia. Ndirarothereria ngona ciana citu igithie na mbere na githomo. Ndirarothereria ngona maundu manene magikika, andu makihona, andu magioka kanitha ukiaga kundu gwa guikarwo ni tondu kwina revival, tondu kwina undu Ngai areka. Roho wa Ngai ni aroka na ruhuho rwake, o ta uria mahindi maya macokirie muoyo, o ta uria mundu agwitwo Ezekieli eriro arathire na ruhuho rukiuma na guku. Ruhuho rwa Roho Mutheru ni ruroka kanitha, na kanitha ni ukugia na hinya mweru. Niturona ndiona ndungata cia Ngai igithie thoko-ini, ndiona ndungata cia Ngai igithie stage, ndiona ndungata cia Ngai igithie kundu kongi kuhunjia, ni tondu kwina undu Roho wa Ngai areka. Na koguo inyuĩ thũ citũ nĩtũkwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũtigatheke, mũtigatũthekerere nĩ tondũ tũhana ta twĩ nduma-inĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ waratuĩka ũtheri witũ. Tũkũhana ta Prophet Mika akiuga, we thũ ndũgathekerere, ona angĩkorwo nĩ ĩgwĩte nĩ ngũrũgama, tondũ guoko kwa Ngai nĩkuo kũnyitĩrĩire. Mwathani arogathwo. Daudi akiuga atĩ ona angĩkorwo nĩ tũkũgwa-rĩ, tũtigũtengemana, nĩ tondũ guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ ritũ. Ndungata ya Ngai Ezekieli akĩrorathĩra mahĩndĩ maya, akĩrathĩra, akĩmarathĩra. Na wapendwa, ũguo noguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩona. Kuna mĩrango ĩrathiĩ kũhingũka, gũtiramakania andũ arĩa mangĩkorwo nĩ marabutirwo. Kwĩna kũndũ kũngĩ kwĩna mawĩra, nĩ tondũ Ngai nĩwe ekũrete mawĩra macio. Hallelujah. Wapendwa, nĩ wega twage kuona gũthira, nĩ tondũ gũkũ tĩkuo, mũrimũ ũyũ tĩkuo ũkĩte nĩgetha ũtũnine, no ũkĩte nĩgetha tũcokerere Ngai mũno makĩria. Ciana cia Isiraeli arĩa marĩ kũrĩa Juda ona maremera Ngai na manyitwo mĩgwate nĩ Babyloni-rĩ, Babyloni no yacokire kuona ũrĩa yonire, nĩ tondũ Ngai nĩ amacokeirie kĩrĩa gĩothe kĩorĩte. Na ũguo nĩguo Ngai areka ona ihinda rĩrĩ. God is in the business. Ona mũthĩ Ngai e wĩra-inĩ. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, rũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama. No nginya ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania kana nĩ corona, gũtiramakania kana nĩ economy, gũtiramakania kana nĩ kĩ, no guoko kwa Ngai wona kwambĩrĩria wĩra, wapendwa, maũndũ mothe no nginya marũgame. Tondũ Ngai ndacũngaga, Ngai ndoragwo nĩ toro, Ngai ndonaga nduma agĩũka kũrathima andũ ake. Yes, nĩ kwĩna wĩhia mũingĩ thĩinĩ wa thĩ, no tha cia Ngai wapendwa-rĩ irĩ igũrũ rĩa mehia marĩa twĩkaga. Tondũ korwo no tũherithio kũringana na mehia marĩa twĩkĩte, gũtĩ mũndũ angĩtiria iherithia rĩa Ngai. Mũini ũmwe arĩinire aroiga atĩrĩrĩ, iherithia rĩa Ngai-rĩ nĩ rĩa gwĩtigĩrwo, no tha cia Ngai-rĩ nĩ cia kwĩhokwo. Mwathani arogocwo. Koguo twĩhoke atĩ Ngai kwĩna ũndũ mwerũ areka. Kwĩna maũndũ mathirĩte, kwĩna maũndũ momĩte, kwĩna maũndũ mahana ta kuona twagĩrĩirwo kũriganĩrwo nĩmo, no Ngai wona twamwĩhoka, wona twamwĩrĩgĩrĩra, wona twagĩa wĩtĩkio thĩinĩ wake, nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ. Mwathani arogocwo. Maũndũ merĩ marĩa ndĩrenda tũrore kana maratũthomithia kana tũrathoma ũndũ-inĩ ũyũ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna ũndũ ũrĩa Ngai ekaga, no ũndũ ũrĩa Ngai ekaga gũtirĩ mũndũ angĩka. Na nĩkĩo oigire, oririe mũndũ ndungata yake akĩmũria mahĩndĩ maya no macoke muoyo, nayo ndungata ĩkĩmwĩra, niĩ Mwathani ndingĩhota kũmenya. Wapendwa kanitha wa Kristo, nĩ hĩndĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa Ngai, ũhoti ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa Ngai, ona ũmenyo witũ ona tũngĩtũra tũtuĩragia tũtingĩmenya. Our God is able. Ngai witũ ena ũhoti wa gwĩka maũndũ marĩa tũngĩciria ona kana marĩa tũngĩhoya. Mwathani witũ arogocwo.
Kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio atĩ mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ angĩũhinga, naguo ũrĩa ahingĩte rĩ gũtirĩ ona ũmwe angĩũhingũra. Mũthenya ũrĩa Ngai ekuga nĩ ndahinga mũrango wa korona, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩkaũhingũra. Praise the Lord. Murango ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa Ngai ekuga nĩ ndahingũra mũrango, no ũkorwo ũmũrĩkĩte finances, ũkorwo ũmũrĩkĩte wealth yaku, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩrigĩrĩria. Nĩkuo ũrĩrigagwo atĩrĩrĩ, ndatonga nĩkĩ? Koguo tũrathĩre mĩbuko itũ, tũrathĩre gĩthomo gĩa ciana citũ, tũrathĩre maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na maũndũ macio nĩ mekwagĩra, nĩ megũkinyanĩra. Koguo tũkorwo tũkĩmenya o ta ũrĩa ndungata ya Ngai yamenyire, niĩ ndingĩhota, kwĩna Ngai matu-inĩ na nowe ena ũhoti, twakinũrĩnji atĩ no Ngai angĩhota. Ũndũ wa kerĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmatha Ngai. Kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 11 mũraini wa 6 atĩ Ngai nĩ mũheani ngerenwa kũrĩ andũ arĩa mamũmathaga mategũtigithĩria. Wapendwa, ona kwĩna nduma ũrĩa kwĩna nduma, tũtiagĩrĩirwo nĩ ku-overcome nĩ nduma, no nĩ twagĩrĩirwo ku-overcome nduma tondũ ũtheri wa Jesu Kristo wĩ thĩinĩ witũ. Na koguo nĩ ihinda rĩa kũmatha Mwathani, ona kũhana ũrĩa kũhana, ona ihinda rĩtagĩrĩire kana rĩagĩrĩire, nĩ ihinda rĩa kũmatha Mwathani. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga ũrĩa wothe amathaga Ngai na ngoro yake yothe nĩ amuonaga. Mwathani arogocwo. Ngai etereire tũmũmathe eguũranĩrie. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩenda gũkorwo twĩna gĩkeno maũndũ-inĩ maya na nduma-inĩ ĩno, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo kũmwĩhoka Mwathani. Wa kerĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai, na wa kathatũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwathĩka. Kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ya 119 mũraini wa 23 ciugaga atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũteng'erera barabara-inĩ ĩyo ya gũthiĩ gwathĩkĩra Ngai, gwathĩkĩra maathani ma Ngai. Na angĩkorwo Mwathani nĩ akinũrĩnjĩte kwĩ thirikari, wapendwa, reke tũthiĩ na mbere na gwathĩkĩra thirikari. Yatwĩra twage gũthiĩ thoko, yatwĩra twage gũkorwo tũgĩtangamana na andũ arĩa angĩ, yatwĩra twĩkĩre mask, yatwĩra tũkorwo tũgĩka ũũ na gwĩthamba, reke twĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gwathĩka nĩ twathĩke, no twathĩke tũkĩmenyaga kwĩna Ngai matu-inĩ areka maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Mũndũ mũngire atĩrĩrĩ, na nĩ nguga na Kĩthũngũ, when given a responsibility, accept first, then run the skills later. Koguo angĩkorwo twĩrĩtwo twĩke ũndũ ũyũ rĩ, reke twambe twathĩke, tũcoke twĩyũragie thutha-inĩ ĩtwathĩka kana tweka nĩkĩ, tondũ tũtiũĩ kana umithio witũ wĩ hau ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akwĩra kwĩna ũndũ ndĩrenda gũgwĩkĩra, na rĩrĩa akwĩra atĩ wandandũre makũmbĩ, ndũkambĩrĩrie kũrũthia kana nĩ ũhandĩte, andandũra makũmbĩ tondũ Ngai nĩwe oiga. Mwathani arogocwo. Na koguo mahinda maya ũguo rĩ, nĩ wega tũmenye atĩ kwĩna ũndũ Ngai areka kanitha wa Kristo. Na koguo twandandũre makũmbĩ ma ngoro citũ, harĩa tũrarĩ tũtena ngwatanĩro njega na mũndũ ũrĩa ũngĩ, harĩa tũrarĩ tũtena ngwatanĩro njega na Ngai, tũcokie ngwatanĩro ĩyo tondũ Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ũndũ wa mũico, kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso mũrango wa 5:19 atĩ twaranagĩriei mũndũ na ũrĩa ũngĩ na nyĩmbo cia kũgoca Ngai na thaburi. Ihinda rĩrĩ wapendwa nĩ ihinda rĩa kũmanĩrĩria, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũnyitana guoko, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoyanĩra, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũkwagĩra, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ we tiga kuona ta ũrakua, nĩ tondũ kwĩna muoyo thĩinĩ wa Ngai. Ũhoro wa ma nĩ atĩ kwĩna maũritũ maingĩ, ũguo nĩguo ũhoro wa ma. It is evident maũritũ mekuo, mbeca nĩ ciagĩte,
amona nĩ mararigo mekuria kĩ, arĩa angĩ nĩ mararigo mekwĩgumba kĩ, arĩa angĩ nĩ mararigo megũkoma kũ, nĩ tondũ ona France nĩ ciũkĩte, arĩa angĩ nĩ mararigo mekũrĩha thukuru house rent na kĩ, maũndũ macio mekuo, no nĩ ihinda rĩa kũmanĩrĩria wapendwa, nĩ ihinda rĩa kwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kwĩna Ngai matu-inĩ, nĩ ihinda rĩa kwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kwĩna Ngai aroka gwĩka, nĩ ihinda rĩa kwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ twĩhoke Mwathani tũtigane na thĩna, nĩ ihinda rĩa kwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ũhoro wa Ngai mũnene gũkĩra COVID, gũkĩra mathĩna. Reke twĩre mathĩna maitũ twĩna Ngai mũnene makĩria ya gũtinda tũkĩra mathĩna tũkĩgana ũhoro wa mathĩna. Reke tũtigatue mathĩna Ngai, no reke mathĩna macio mamenye twĩna Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩrĩa watũgĩria kĩũndũ mũno, kĩũndũ gĩkĩ gĩtuĩkaga ta Ngai waku. Koguo wapendwa, mũndũ wothe aranjigua, mũndũ wothe aratũrũmĩrĩra, akorwo akĩmenya kwĩna Ngai matu-inĩ, Ngai ũrĩa arĩ kuo hĩndĩ ya Ezekieli, nowe Ngai ũrĩa ekuo ũmũthĩ, na nowe agakorwo kuo rũciũ. Nowe araria maũndũ mega, nowe arakwĩra ũrathĩra mũtũrĩre waku, na hĩndĩ ĩrĩa ũkũũrathĩra nĩ ũgũcoka kuona maũndũ mega magĩũka. Ndĩrenda tũhoe wapendwa, na tũkĩhoya hĩndĩ ciothe ũkoragwo ũkĩmenya ũrahoya Ngai ũrĩkũ. Ngai ena ũhoti wa gwĩka maũndũ manene. Ngai ena ũhoti, amenyete nĩ gũrĩgĩa korona, amenyete nĩ ũrĩciarwo ihinda ta rĩrĩ, amenyete nĩ ũrĩhũtũkĩra wagi-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo, amenyete nĩ ũrĩkorwo ũgĩita maithori ũguo ũrĩita, amenyete bamĩrĩ yaku nĩ ĩrĩkorwo ĩgacagacĩte, no nĩ arenda ũmwĩhoke, nĩ arenda ũmwĩhoke, nĩ arenda ũmũririkanie. Ona angĩkorwo Ngai ndaririkanagĩrwo, nĩ endaga tũmũririkanie, na tũtimũririkanagia tondũ nĩ ariganĩirwo, no hĩndĩ ĩrĩa twamũririkania, Mwathani ugĩte, Mwathani nĩwe wekire, hĩndĩ ĩyo nĩ onaga ũyũ nĩ mũndũ arũmagĩrĩra kiugo gĩakwa, akamenya ũyũ nĩ mũndũ andirikanaga, akamenya ũyũ nĩ mũndũ aririkanaga ũrĩa njugĩte, nake agoka akahingia, nĩ tondũ nĩwe kiugo. Ndĩrenda tũhoe, Ngai tũhoe. Ngai mũtũra muoyo, o we ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, Jehova Ngai nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa kũmenya nĩ ũtwendete, nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kũmenya Mwathani nĩ ũtũthurĩte, nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kũmenya wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, nĩ tũratĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ mũthiringo mũnene kũrĩa tũragĩra tũkahonokia mĩoyo itũ. Ona ihinda rĩrĩ Jehova Ngai kwĩna nduma nene Mwathani, ona hĩndĩ ĩno Ngai ithe witũ twĩ mũkuru-inĩ, Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ona hĩndĩ ĩno maũndũ maitũ Ngai ithe witũ magĩte kĩĩrĩgĩrĩro. Jehova Ngai ũndũ ũrĩa tũmenyete nĩ atĩ wĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga Ngai ithe witũ mũndũ agĩe na kĩĩrĩgĩrĩro, ũrĩa ũtũmaga Ngai ithe witũ gĩthundũke Mwathani. Jehova Ngai nĩwe ũtũcũthĩrĩirie Ngai, na koguo Mwathani na nginya ũrĩa ũtũnete nĩ tũrenda kwarĩria situations citũ Ngai, nĩ tũrenda kwarĩria maũndũ marĩa maumĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ tũrenda kwarĩria mbiathara, nĩ tũrenda kwarĩria ciana citũ, nĩ tũrenda kwarĩria family citũ, maũndũ marĩa mothe Ngai ithe witũ matũgĩteire hinya nĩ tũramarĩria rĩu, na tũkoiga kwĩna muoyo kũrĩa kũbana ta gũkuĩtwo, tũkoiga Ngai ithe witũ kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro kũrĩa kũbana ta gũtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro, kwĩna kũhonio kwa andũ arĩa marwarĩte, kwĩna gũcokio muoyo kwa andũ arĩa matete Ngai ithe witũ iroto thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria muoyo Mwathani, twaria kũgacĩra, twaria gũtonga, twaria ũhonokio, twaria ũkũũri. Ngai ithe witũ maũndũ macio nĩ tũramenyitĩra, nĩ tũramona Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twarega kũguoyithio, nĩ twarega ũndũ wothe Mwathani ũngĩtũma Jehova Ngai ithe witũ tũdespair, nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twenyitĩra kiugo gĩaku Mwathani, na Ngai ithe witũ tũkamenya nĩ ũraria, ĩtĩkĩra gũtwarĩria, ĩtĩkĩra kwarĩria situations zitũ Ngai, ĩtĩkĩra kwarĩria bũrũri ũyũ witũ Mwathani, ona thĩ yothe Jehova Ngai, na kiugo gĩaku kĩmwe Jehova nĩ gĩgũtũma maũndũ mothe magĩrĩre. Twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho tondũ twamenya wĩ hamwe na ithuĩ, na rĩu nĩrĩo ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu ũcio arĩ we Mwathani na mũhonokio witũ. Ngai amũrathime na mũthiĩ na mbere na kũrathĩra maũndũ marĩa mangĩkorwo nĩ makuĩte. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra kũrĩ o Ngai,
Rũinainagio nĩ maũndũ kana ũkagwalagio nĩmo tĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri. Rĩu kũrĩ ũrĩa wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ manene matangĩthimĩkana makĩrĩte ũrĩa wothe tũhoyaga kana twĩciragĩria, na ũndũ wa hinya wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ, kũrĩ ũcio kũrogĩa riri thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa Jesu Kristo kũrĩ njiarwa na njiarwa tene na tene. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Mwene-Hinya-wothe, Ithe na Mũriũ na Roho Mutheru kĩroikara na inyuĩ na gĩtũũre na inyuĩ rĩu nginyagia tene na tene. Wega wa Mwathani Jesu Kristo. Amen. Tuheo rwĩmbo rwa kũrĩkia service. Ngai wakwa niĩ nĩ kenaga mũno Ngai wakwa niĩ nĩ kenaga mũno gĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca. Irĩma nĩkenagia maitho mũno na karũhuho no kangenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ningĩ ndaririkana Ngai wakwa kĩheo gĩaku kĩa magegania. Jesu Kristo akuire tũhonoke, ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Mũkũri Jesu rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ, ngatũũra ngumagia rĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake. Ngoro yakwa